Gukigunirwo mwana no kuo gukigunirwo nyina. Umuthi ndina ndumiriri imwe kuri maitũ, atumia aciari, atumia areri aria maretwo mami umuthi, na ndimwire atiriri ndi nyina ona nie hamwe na inywe ni ati ureri urituhite na tugete ciana cia ihinda riri uguo turameta tukarera ruciaro mburiri ni tondu maitũ mami ni okiirie giti kiria kiari giake kia mami. One thing I know, no ndumwe gutura njugite ni ati arume maticenjagia uria guka wanyu ahanaga niguo baba wanyu ahana, na niguo muthuriguo ahana, kana ithe wa ciana ciaku ahana, na niguo kihi kiria urarera gikihana. And if you want to prove me right, rimwe rora reasoning ya mwanake waku teenager no rora reasoning ya baba wao, you will simply see ati arume matikire macenjia. Wathie kwanyu gicagi, karugano karia cucu wanyu akuheaga kaguka wanyu noko onawe uganaga ka murume guo umuthi. Karugano karia nyokwa aganaga ga thoguo ta muthuriwe, onawe noko ukiganaga muthenya wa umuthi. No atumia aitu areri, cucu uria wari cucu akirera baba wanyu, na maitu uria wari maitu agikurera we tiguo we urarera ciana ciaku. Cucu ni eheanire muno ni undu wa ruciaro rwake, na kwina mathina maingi mucio mao ithu tutarenda ku overcome hamwe na athuri aitu maugaga ireragira rukuini na ekaya kuigana. Atumia acio makenyitia na magitikira ku protect image ya murume ta baba wa ruciaro rwao, na ciana igikura na nikio wakurire mucii wina baba na mami. How is our grandmother different ta maitu ria warerire thoguo? How is your mother different ta nyoko uria wakurerire kumana kuri maitu uria urarera umuthi? Wa mbere atumia acio ni meheanite na makenyitia muthiori nigetha marere ciana ciao, makuranie na ciana ciao, makanie ciana ciao na maciteithie maithe ona hamwe na andu ao. No riu maitu wa umuthi akihana atia? We are here saying what a woman can do, indeed a man can do, and therefore even proving that we can even do better than those men. Riu gukinywa njohi tugagicindana na arume aya gukinywa njohi, athie out araraja umuthi na nie ngathie weekend ngima. Nyukwa agikurera atagukweherera ithuĩ tukideregeti ureri wothe tugitigira airitu a wira. Nyukwa ungietiria ni akwiraga ca umuthi witagio ukaneana kinya kiria utagwititio. Literally mundu ri utumite ruciaro rukinye hau rukinyite, tukagia ruo rwa guciara, tukerira ciana itangithie thukuru cierwa igatwika mburiri, tukagia ciana ikunywa bangi tondu itie na mundu uri wamera bangi ti irio. It is simply we as mothers. Mothers, please get back to your motherhood chair na urere ta cucu ni tondu ureri ndukire wagicenjia. Na tigai kuga ati ni ciana cia ihinda riri. Discipline is demanded from every person, kana ni wa ihinda ririku kana ni ririku. Character is important in forming a person, na tondu ciana ici ciumaga mucii igathie mathukuru igatwikira mathukuru ruo. Ciana ici ciumaga mucii igathie bururi igatwikira bururi ruo. The only person from my perspective who have completely failed is the mother of the moment. Na amaitu ciana ici ciĩkaga kaundu kanini uguo ka discipline ni ithuĩ tuthiaga kurugia marinda, tukiuragia andu niki makiatuma mwana witu akunywo, tukiuragia andu niki mwana wakwa ndairwo ni gwikwo ABCD. But look at the muthuri guo areraga ta uria thoguo akurerire. Arume magitwite mombanite, arume actually matire marera, kiria meka ni go facilitate ureri, but creating a great human being in our children has been always the work of a mother, and a mother cannot do this if they are not present there or from absence. Ni wega tukirute wira na tugithi gwetha twethe na tuone. No amaitu na tugiethaga, please give quality time kuri mwana waku, kurania hamwe nake, mukanie maundu maria agirwo ni gukanio, mwaririe maundu maria agirwo ni kwaririo, ucoke umuteithie ithe nigetha nake ithe a reinforce ureri. Finally, amaitu atumia aria mwina ciana ihinda riri, eko wina muthuri wina bata na kurera ruciaro rwaku, either you are co-parenting or you are together in that family, give these men an opportunity to be fathers to their children. Wekorora pisivaga murume guo as a husband, no reke mwana uyu akona advantage ya gukura na baba wao ni tondu muthuri ucio akire ithe regardless of how you perceive these men. I want to appreciate every man who has been present already in ciana ciao.
please keep working, please be there, and especially ko yakirera mwana wa kahĩ thinambe na kumurera urorereirie ni tondu no mundurume ungitua mwana wa kahĩ mundurume ni tondu ni gacira wana kagera. Njetĩkaga Njoku wa Mwaũra niĩ ndĩ mũhuhi wa cũrũ.